tugacakaya gukwirwo ni mutongoria ucio wa mbiraro guku bururi-ini mbiraro ciothe cia Kenya guku bururi-ini ondumwe na maabitha angi anana aria marakwirire mutino muru muno wa ndege kuria mwena kana muhaka-ini wa West Pokot na kundu gitagwo Elgeyo Marakwet. Tukimucakaya ni tukuthi na mbere na kumukira ndumiriri ciaku o haria hothe uri cia macakaya kuri bururi na maundu maria mothe ungikorwo namo ungenda kuga megie uhoro wa ugitiri guku bururi-ini. Kwina ciira nyingi muno irorio ni a Kenya icio imwe ni tukwamba gucigana nacio tweterere honge cia uthuthuria cithuthurie na ciheane ndumiriri ire yagirire niki kirarire kingi mutino ucio kihandika thini wa studio umuthi tukwagire uko tukeria maundu ma kwarahura rume na topic yo no tuguthi nayo next week no muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa gikuo kia mundu ugwitwo Francis Omondi Ogola urari mutongoria wa mbiraro. Twina Dr. Paul Kificho. Dr. Paul Kificho ni umuthikagiriria kuria kwa Inoro FM o muthenya wa Sunday na riu umuthi ni okite haha rucine nigetha twariririe uhoro wa gikuo kiu gitigite bururi wa Kenya uri na maithori. Dr. Paul Kificho. Yes sir. Ni joe ni rumagirira maundu maingi muno no nyareke nyambe ngugeithie kuhana tia rucine. Ni ndi mwega bwana githiji. Yes. Na no ngwe kwirораgira ndi mucie kama kawaida. Yes. Na ni ngoretwo ndi Ngai ni amenyereire na maundu makwa mothe. Niguo ngacokeria Ngai ngatho ona gukira nderaga mutungatiri wakwa wetagwo modalita thego na aratheka muno. Ati ona andu ungithiyigire andu aria mari mocario mekire nyamu itagwo ala matingiokira. Acha. Ukagirio ni kwenda kwa Ngai. Tugicokeria Ngai witu ngatho na ndimukenu wa kunjitagwo gikaro giki. Niguo. Thank you so much. Karibu sana. Na kwina maundu maingi muno turagifagite gukiaria turafagite kwaria maundu megi horo wa kwarahura rume na njeni rahariirie na athuri muno athuri tugiukiria athuri muno kwanza ACK kura kwa Bishop Charles Muturi niguo tukamokeria na PCA PCMF nigetha athuri makorwo mari haria magire athuri ni maumire reri-ini aingi nikiona umuturire ni wahitana muno na value sika thini wa society tondu muthuri ni wekiretagwo pira nene muno thini wa muci na pira wegituika ni atuika wiki kidogo impact yawe kinyagira kinya ciana iria nini mwiritu ugwitwo Lona Ogola ni mwari wa mutigaire uyu rakwire Francis General yes General araigire baba witu ari a pursuer of excellence ni aradikite LinkedIn no ajirire ugana mundu LinkedIn ti mundu wa guthaka thakirwo mundu LinkedIn mundu uremenya riu ni aradikite ndumiriri ya gucaka ya baba wao no araiga muthenya umwe ni akaheana to story ati baba wao ndamataraga na ciugo amataraga na ciiko nikio muthungu igire actions speak louder than words. Yes. Tondu ndungioka kwira mwana kunywa thigara ni kuru uri baba wao nerikanua kiruti githomo ndungioka kwira mwana kunywa njohi ti njega no roko uri murefi so wako ni kwenda gukora uri mundu mwega no koro uri mundu mwihokeku na kinya ciana ikwihokere muturira wacio ri you must be a straight man in terms of morals na ruga compromise ndikwenda kwigana no negwera ni kuma gucero ndanywa njohi kana thigara kana ngithie disco hau umenyage ugo no adline na thomeire university ithano ngerekagia ndiko ingatwo ni kurikia hau ne njwe okay ni hadi challenge so what happens uri ongenda mwana waku akureri no uri ongenda mwana ideal wa kure niguo mundu nda guikara so akone gukaga mucio kamucie tene akone kwenda kurora homework ya mwana okarora na magaikaraga na thina wao mwana thia akinya kaigwa kiuga no nyenda ukahikio ni muthuri hana my dad niki tondu mitugo yaku ni mirongereru cieko ciaku ni ndongereru maundu maria wikaga arata aku nao mahana tawe kuguo mundu arora maundu macio mothe akona the risk steady degrees ni iretekara ukorwo ri mundu witagwo model na taruri muthuri urakwire no igwa ciana ciakero ira mucakaya turamba kumucakaya ki mutongoria wa mbiraro no ni muthuri kundu na ithe wa ciana ona ngomba kuya kanya gaka turumire kindu gitagwo protocol thiini wa muturire wa andu aria magithiete thukuru nyambe njoe kanya gaka ndu medisala salabilabi niguo mundu ni mundu munene muno in fact thiini wa the military ranks no wala the rank ire kola gwere nene muno thiini wa Kenya na ni uguo ni uwe na ndinyitanagirwo ni andu iretagwo general general is the only position thiini wa military area the highest position onyita kiugo kiu the highest rank in the military na kolagwo na only one person na nigetho heo gitikio gya gutwika general thiini wa bururi wa Kenya no nginyo ukoretwo ri mundu uthomire thiini wa Kenya Defence College uguo ni njwe ni uwe na mundu ukoretwo na discipline na gitio kire iguru muno so nyambe jere of course ni uke munene wa jeshi no thiini wa Kenya commander in chief CIC ni president tuge president witu na deputy president witu Rigathi wa Gachagua na bururi wa Kenya na andu aria makirutera kwa military tumere maundu mekika for a reason na no ngai umenyaga utuguthomire mandiko no guthikagia githoma mandiko na ari kiugo kwendaga gutugungia hau dinamia niki hera gwatia by the way hari igura horo wa kurigita ri ni gutihio ti gutiha ni gutihio no ugicoka tathoma ngetha ngwirire getha ngurunge tondu tareke ni wega muno ni mwalimu waku
aria bagituelaga maki haya akugete atiriri gucokerithia mathani 32:39 niko Deuteronomy Deuteronomy 32:39 tathoma iguna wangwire nie ngai ni nie njuraganaga na no ni heanaga muoyo thina mbere hau nihega na ni nie ndehanagia na ngoha ngura tiko ndehania na ni ndihanagia ni nie ndihanagia ni nie ndihanagia mujibu wa muktatha ni uria andikite haha ni nie ndihanagia riu tathi na mbere na tathi ni nie ndihanagia gutiri mundu ni nie ndihanagia na ngoha nguraro ni nie ndihanagia na gutihia very thank you very much thank you my learned senior na tondu gutiri mundu ungihota kuruta mundu moko-ini makwa. This is it. So tukire bururi witu wa Kenya, our beloved president, our beloved deputy president, the military amagitigo kururu thini wa jeshi ntukiaria meri matatu tondu I'm not ignorant although ni tini ngiagerire muno thini wa bururi gukiaria maundu ma jeshi no ni thengio ni gukinjita juge ni tuoro ni mundu wa bata muno na tuoro na andu acio angi marakiruta wira nao na tukimere families ciao poleni sana na bururi ukirugame na witikia ati maundu mekaga kwa wega wa Ngai. Riu hari kiurio kunju thina mbere hari undu kwendaga gukinjira riu ndenda turore horo wa uhoro ucio wa kuria kwa jeshi riu tarwira ira kora trakigwa ni kwagia mutino. Yes. Kwi maundu maria mamba kwiyumiria kuri andete nyumwikaga nginya uthuthuria ni kiro ambire gwiciria undu ucio uragukoria wihona ni kiro ambire gwiciria. Okay, ira ndirumite kundu gwitagwo Thika kwa mundu witagwo Mr. Jogu ni mulata wakwa mutathoma nake masters niwe manager wa Equity kula gwitagwo Makogeni ne line fight te thinacara ni thinacara ndirari Thika itionago ni ithe gwenda kugatire bwana cia rucine I was in Thika by 6 no ngihura Jogu ni agukwira ugu ni ndirari Thika ndimite kwa 5 rio ndimwe tu na guku muthenya tukawa tuhana njege ciumite marima gwenda kugatire bwana ni no ngikara ngithekaga reke ona kuri okurua uguo no tugutheka in everything give thanks ni buku ya Philip yugaga nyambe ngwire ni rira ndirathira ndamba guthie thino ni ndi mutandao ni ndi thimwe ri ha reportagira maundu maingi muno kuma Al Jazeera na CNN ni njikagira prompts to ama researcher draba kuona undu uyu no undu umwe gwenda kwamba gukwira mbere ya president ko release that information tichivora tiole kugete tehoro muthuri wa kumeka wa munanda munene wa munanda in fact na utire mundu ungi ugira report dio undu uyu na nigetha undu uyu report no arabira gucamunia ndimetagwo National Security Council nigetha mabe maikare no ni all the high ranking officers on manari ho nigetha mabe marie maundu mangi makigie ku make sure everything is seamless tukuri maundu mangi tangatho thini wa bururi marehe githagathago thini wa bururi-ini riu marakemba guikara thi no ni hingo tukirite ugu ndona gatwarahegero ni mundu witagwo ni Munodi Tabu akauga tondu ni ndora citizen akakiuga ni twetere president atuhe mugambo kinyaria president riu arayukire nigetha arute the official communication. Okay. Nyambe ngwire githiji tondu njikite nyamu itagwo strategic management na strategic management ni kigo kia andu metagwo ngiriki wa stratego ni ndaona military kutisia andu mari kindu gitagwo discipline ni andu mari discipline ri iguru ni njite kwa jeshi kundu gutiganite barracks tigana na have been to Moi Air Base ni ndirata na ikipe ya base gacho agathi kundu gitagwo School of Infantry ria kwa na mundu etagwo Brigadier Kafugi na ne apasina na ndege ya Ethiopian Airlines. Brigadier Kafugi was my good friend ndathi tekinya gucera na kuna ikuru ya Kenya Military Academy ni gutithia andu njui me discipline ni githiji nyambe ngwire uta jeshi na jeshi matithakathakaga uguo na jeshi gutiri andu mahete itio na ndi my friend witagwo Njohi wa Gitonga kwa uma haha akwira maundu maingi twathiti nake kundu gwitagwo School of Combat Engineering Asha's Post na kuria mbere wa Isiuru na mundu mwakinene hiyo na Njohi nahotire kinya kuria rais mathaga maria mundu ucio ekirwo na mundu ucio ni akenirie Njohi wa Gitonga ni akenire Njohi wa Gitonga muno kumenya maundu ma jeshi discipline ya jeshi ikoragwo to the precision na gutire kuguess nikiona akitara maheo wita tau ngithiro reke hara kemara kire gitagwo kia Kenya Ulinzi Sports niki hala gwithaka muno ungithira mara guku mara thonde kure guothe mathiagira ni moikaine wira wa jeshi ni andu wega muno na gwathikira ranks gwathikira ranks ati githiji discipline ya mujeshi agirwo jump oragia how high ari iguru ndatagiria kuria how high jeshi niguo ma train so it is the most disciplined forces in the Republic of Kenya. Na jeshi tu ya Kenya jigwa ni heto gitio muno kiri. Gutiri andu maheto gitio ti Africa ni thi guothe. Gutiri jeshi heto no igwa magito kinya mari Liberia higo ya wale cukuru ni ndakirio wira. Metagwo kundu kuingi muno uthi go keep peace. To ni andu wa mbere ni andu mari kindu gitagwo wako ni kindu gitagwo itio mari ire iguru muno na training ya jeshi to ni ikoragwo ire iguru muno na githomo kiao ni kiega muno na kwa jeshi tungithia tu ikoragwo mundu wa standard 2 agagituika ki kuni mahaga kinya githomo tau no ngorora munene witu rahurukire ri General Francis Omondo Gorari edrakimya ndoni ara na diploma ara na bachelors na ara na masters na hari undu arenda muno gwika guthoma
niguo ngathĩti gũtarĩria wega mũno atĩ endete mũno gũthoma na gũthaka golf. Gũthoma na gũthaka golf. Nĩ andũ makoragwo mahete gĩtĩo structures mũno cia institution ciao na makahe anene ao gĩtĩo kĩa igũrũ mũno. So nĩkĩo igua magĩtwo disciplined forces na kwa jeshi gutiaragio ũguo. No ngĩthi haha Kahawa Garrison kana Bakas Garrison kana ũthi haha Lang'ata Barracks matiaragio ũguo jeshi. Jeshi tiagũthiĩ atĩ mahũhũtũkage na maũndũ. Makoragwo marĩ andũ focused na andũ maramenya ũrĩa mareka thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩo mahetwo gĩtĩo kĩingĩ ũguo. Haya kũratuĩka atĩrĩrĩ Dr. Paul Kĩbico ndege cia jeshi nĩ ikoretwo ikĩgwa mũno gũkũ Kenya. Nĩnyonete statistics nĩ irauga ũguo. Actually kũratuĩka kahinda ka mwaka ũmwe gũkuĩte ndege 5 na kũrĩ acio ireyũria ũhoro wa ũgitĩri wa mbirarũ citũ hĩndĩ ya marĩ ndege-inĩ. Well, niĩ ngwenda kwaria ta mũndũ generally ũguo nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Nyambe ndũmĩre example ya ngari yakwa. Ũndũ ũyũ nĩo ngĩmĩoyaine mũno. Gakari gaka gakwa thiaga nako gakũrũ rĩ. Ũndũ ũmwe mekaga sure nĩ gekwo rĩ. Tondũ nĩgakua muoyo wakwa rĩ. Wambere nyendaga kwamba kwĩyũria no makanika wako. Okay. Ndaganakona nyamũ ĩtagwo conspiracy. Akamenya no kambeja kĩrĩa gĩkanyabatie kuma gũkũ. No ũthiĩ wĩkĩrĩrwo breki njũru. Kana ithiĩ kĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo bearing rĩ ithiĩ cigwo ũndũ atĩ wakinya accelerate kĩndũ yakinya igana rĩ shaft yume. So ũndũ ũmwe nyambaga kũ make sure nĩ ndeka nĩ kwamba kũmenya ndĩna mũndũ trusted ũrĩa ũngĩkĩra ngari yakwa service na ũngĩ-maintain na ngari yakwa. Number 2 nĩ make sure nĩ yathiĩ service. Ona ngari ĩrĩ ngũrũ for your information, let me surprise you. Nĩkũrĩ jalopy. Jalopy. Kana gĩkorogoco. Let me surprise you bwana Gĩthĩnji. Yeah. Nĩgua ngari ciĩtagwo Concours d'Elegance. Concours d'Elegance. Ngari ũreke go surprise. No mĩonete ĩrĩ ngũrũ but literally that car is very new. So nĩ kũdependaga na kĩndũ gĩtagwo service history ya ngari ĩyo. Kuo tũkwenda kuga atĩrĩ tondũ tũtikwenda gũ cast aspersions to anybody. No nĩ wega ndege cia icirorwo mũno na arĩa makĩprocure ndege although nĩ njũĩ limitation ya finances. Kĩrĩa gĩtũmaga one tũgĩthiĩ kũgũra ngari ici ngũrũ Japan rĩ ti atĩ hatirĩ ngari njerũ ũngĩgera Mombasa road nĩ harĩ no ngĩthiĩ Samia business park ĩrĩa ya million 24. No waigua million 24 rĩngĩ mũndũ agakĩremwo nĩ gũthiĩ ũgakĩgũra ĩno ugaga nĩ njerũ ĩkarĩirwo mĩaka 9 na gũkũ bũrũri nĩ thuri nĩ ngari nĩ ngari ndũmĩre mũno rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ but the only thing that we need to do nĩ gũkĩ make sure niĩ ngwenda kũheana the general overview ta mũthomi tondũ niĩ rĩu ndĩra operate kana ndĩra oscillate kĩndũ gĩtagwo the sphere of academia twendaga ngari onakorwo nĩ ndege igakĩrorwo onakorwo nĩ ngũrũ rĩ ĩkamenya ũrĩa ngũrũ ya mũthemba ũrĩkũ na ĩkarorwo history yayo tondũ ũngĩtuĩka nĩ wagũra kĩndũ gĩkũrũ Gĩthĩnji na gĩcoke kũheo attention njega no gĩtũrehe mathara. Rĩu kũratuĩka ndege icio na ti kũgũra nĩ kũheo nĩ America na atĩ no ihũthĩkaga na America no mũthĩ ũyũ no nĩ ngũrũ nĩ ũndũ wa nginya technology rĩu no korwo na thĩna ũrokĩra ũhoro wa servicing na kĩndũ kĩu katuge ũndũ ũmwe nyambe mũndũ ratũmĩraga thimũ kana twagũrire 2001 ũmũthĩ ũyũ rĩ fact no ndũngĩona spare part let me first Kenya bengo surprise Gĩthĩnji ũngĩthiĩ kũrĩa kĩrĩa Motorola T18 1018 yes ndakoraga natũrekĩra mbeca mbuthi igana gũkĩanyitagwo na ngundi ũguo ndangĩkĩona spare part ya nyamũ ĩyo so no compromise kĩndũ gĩtagwo ona quality ya thimũ ĩyo tondũ kĩrĩa ciĩtagwo vipuri spare parts no ciage koguo even at the tukiaria ũguo tũgĩspeculate rĩ ona spare parts ya nyamũ ici ngũrũ no ikorwo itala manufacture koguo rĩngĩ kwa nyamũ ĩtagwo modification na modification ndĩmitaga standards cia the original part that becomes a risk on its own no tũtikwenda gũspeculate mũno maũndũ macio no ndege icio nĩ ngũrũ ĩkorwo yathondekirwo 1959 ĩyo rĩ na nĩguo wangĩte nyingĩ we ndĩronire kũrĩa iciũrũ nĩ nyonete na no tũrakĩona no tũraheo statistics nĩ andikia mohoro no to request arĩa maĩkoragwo makĩprocure procurement department mũthũngũ igire cheap is expensive. Cheap is expensive. Najoke ngwĩre ũndũ ũmwe Gĩthĩnji na ũndekere. Kĩndũ gĩa kũheo gĩtiatacagwo na value nene. Nĩkĩo igire mũiko akiuga ya kũrĩo ya kũheo rĩ ndĩragwo magego. Rĩu hau element ya kũrĩo ndĩragwo magego rĩ rĩu nĩho maũndũ value ciothe ikoragwo ire imoshete. Koguo hau nĩtũkũbatara tũrore mũno ta bũrũri. Nĩ njũĩ na maũndũ ma security na ngondo tũtikĩrĩ security experts ndũngĩkĩrigwo ndege nĩkĩ kĩngĩmĩgũithia kana nĩkĩ kĩngĩtũma mũtino ũhanĩke. Thengiũ mũno Gĩthĩnji na nĩ ũngenagia mũno ngwĩraga na rĩu ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩkia PhD na yaku wĩtagwo rĩu ti kũdonate rĩtwa atĩ Mr. Gĩthĩnji ti honorary Kausa Mr. Kamau ikiugo Mr. kĩheagwo mũndũ wothe ĩtagwo this alienable ya mũndũ wothe aciarwo ta Brendan acio nĩ Mr. Ona kinya andũ a mathabu malaita CPA Gĩthĩnji agere as it is ndone mabatara gũtuĩka acknowledge hena ga prefix yarekira architect umaitwo Aki Frederick so okay the titles nĩ cia bata mũno o tũrĩa ũngĩthiĩ ũngĩkenda wega nyambe mbere ya gũka gũcokeria kĩũria kĩu ũngĩgathiĩ kwa jeshi please ndũkanete na titles cia jeshi I call the cioi
ni gutiri undu turaga andu acio ngoro-ini tau no ndakura arari general ni general no mahiga maigana no mahiga mana uri uri kianda wa general etagwo lieutenant general na no mahiga maigana and it is the second highest ranking position thini wa military wata kuigwa mundu akiuga ni cadet ni captain no ni kuri hia lakini tugukimigwa twathianga na hau mbere hari maundu matatu tugitumira githomo maria mangituma ndege gwe Odo abere ndege niwe wegitungurwo egihurwo na nyamu na mushinga mundu ethi ngiringwo na mushinga mundu ethi niwe gwe kio ni gitumi kimwe kia ndege kugwa na batu ni kindu gitagwo mechanical togo kugeta ka ndege cino ikoire nguru thingi maybe spare parts thingi gaitwika itira machine standards hari kindu gitagwo standardization tau standardization ni kuga ugithio kore Mercedes Benz S class ono thiometrie nyamu itagwo na tikore US ugukora ni standard ni gwe hana kugo igikora mechanical hitches kana iwe na kindu gitagwo mechanical problem no cause ndege yo kugwa undu ungi wa gatatu ni kindu gitagwo human error nyabe gwire githiji na ni I'm not a pilot but I'm not ignorant ni njiraga ndugu makagwa tau ni ju hari mundu auga thini wa TV riu nake kibisho thire kwaria mundu ma security athomagira ku security acio na tumetaga the ignorant lot majority let me tell you this da baukira kindu tagwo human error mundu wothe wa nombukia ndege witagwo twambe tugekiwo pilot no akwire gutire flight ikoragwo hana igi in the world there is no single flight that is similar hari kindu mahego makiuma airport itagwo flight path na flight path yo ngihitania weke mistake uri mundu besides gutwarithia ndege na danger uri mundu ungihitania unyitwo ni gathina ka kiongo kana unyitwo ni heart attack ndege ndiwe flight path ni ndwe uri menyaga flight path ni we pilot yo twarithagia so kugihitanio weke miscalculation ya longitudes na latitudes kure iguru kana ndege umejera wanaigwa ndege ni hinya muno ndege collide but they still collide because of human error so the other reason that can cause ndege ku crash ni kindu gitagwo human error. Let me not go deeper into that but human error is another aspect no tari uri mundu wa gikiro kia CDF ni mundu munene muno ni ta president wa fururi ni gikiro kinene muno of course is very ni mundu wagire ukorwa protectwa ndege iri arathi nayo ndikagwo inspection hihi Odo majue bwana githiji na ndakora turaria from an academic point of view toto tire security we admit ni topic twacenjia doge chokirie professor mushie kana ndagitari mushie kana wakili mushie ugu Kenya doge korona kedo it's very serious ramifications gwada gada kiratu githiji yes nona gari ya president witu nona gari ya deputy president witu na urauta hela muthaka muno wako andu matige kuri rehabilitate na kitu exactly and he has done a very good job to salute his excellency digijina oguonaga kena muno na ndira turigia na gikaro nawe nake tuna tugata gweka capacity building ya nake aitu mara twika rehabilitated na iretu tondu kiria marabatara ndurabatara kuhetha maki ireji only require fishing rod muturira wako ujagirereke tuke ha gari ya deputy president unyabe gwa deputy deputy president tuke CDF Chief of Defense Forces ndege efatire wekwa thara inspection na nona gakinya ndege tone jwe ni uthianga na ndege no gwithianga nacio maita maigi moito ntuthite tano no getio nicio ndege mbere ya kumbuka haria kiara nona goria mamba gwika mamba ku make sure mathagu mamba makahura button ya mathagu tondu break cia ndege ni mathagu ni jwe nona goria mahiguka makihingekaga uguo ikambe ikahurwo iri kuria thi ikarokana ndigathi tondu the moment the aircraft takes off ndikora handu hangi hakumba iguru kuguo ugia kwamba ku make sure nona abaga ikahinyuka gamba mamba guthimanya mwita kwa thrust ni right tondu ndege yobokagio okay hari nyamu citagwo thrust hinyo cio ndege nigetha hota ku pick na hota gutengera yobokere mamba magekela makaigwa engine cia ruma yaga na hari mundu ikagira kinya matu ne jone yoguo agekira matoguo nyamu cia earphones matu na negekirwo engine nigetha thikirio kakuri kaundu kale na thina mbere ya gukura number 2 makarora maguru kana ni mega so makamba kurora kindu itagwo mechanical na other aerodynamic na ndege ore generally hana kana kinya gicicio kina crack so similarly ndege ya mundu ta Chief of Defense Forces General reke gwire utakorona sabotage ndege yabati yuko iroletwo uri utari wona na ti mundu umwe by the way ithiago ntandu tana ibati guthio ntandu tana na makua akinya buku ya kwandika ama bit family tondu wa gukiumbuka na ndana githie kundu gwetagwo paya ni kuria Chicago kwa jeshi ndari na kanya githie ku it was just by the way ndana yikuna gacokeria ngai ngatho wona kama kiandika makandika mahena kinya specifications mathagu ni mega maguru ni mega engine ni njega oil ni njega everything all parameters are in order so hata corona element ya human error ri ndege ona ngari ya muthamaki ni fatara kurorwo muno muthiri gwetwa Joseph Thuo Njoroge kana mungwana ni mungwana ni umwe aranjira atirire hena kindu kingi gitagwo
pilot error na pilot incapacitation ili kugatia na rekaza bego shokerie when you talk about human error human error ira encompass ira kuwa maundu macio mothe wa mbere umenye ona pilot no anyitwo ni kindu gitagwo ndakwira no anyitwo ni nyamo itagwo multiple organ failure na ndege ndimenyaga kana wanyitwo ni multiple organ failure. Number 2 no unyitwo kinya ni kindu gitagwo muscle cramp kana kindu kingi mwiro thitima nyingi anything can happen no turameta general human error so incapacitation ni kuya muno je kana ugena kindu gya kunyitwo ri ndege iguru so basically tugaga in general term tugaga kindu gitagwo human error no cause kindu gitagwo mutino wa farafara na nyambe ngwire undu ungi andu mabatara gukorwo makimenya muno ma pilots mothe na uthie guko wa Kenya Airways ma pilots mothe ni mathiaga nyamu itagwo medical checkups muno na makaba guthimwo kana maitho mao ni mega wa tondu akindi tagwo feasibility wena thina wa maitho ndungitwarithia ndege for information ucoke umenyo kana muci gwaku ni kwega tondu ikona ma stress maku icirie kaundu gatari kega uri kuria matuini na no ine gwakuhiriria mwene muoyo no icirie kuroria andu naku so ne maba gwikonya mwitagwo medical check up makaroro maitho makaroro mental stability yao na nikyo igwa marihagwo mishara minene muno nigetha ndugakuanagie mirigo mingi muno na uri gikiro kia jeshi ni ta utwika pilot wa jeshi ni mundu ukiroletwo na agakimure kwa overtime ndungiukira te ugwetwo githijio twarithie ndege ya munene so onacio manakire no njuri ni andu manakire alore na tugakihope ati no maundu tukihope ithu tuge generally tuge no kone kiundu kiria kirakiumiria kiria kingikola ndege yothe roti undu ragikikinde uri mubange muthuri akoragwo committee ya National Security Council nikugo ni mundu munene muno hari bururi wa Kenya te oguo maundu mothe megie intelligence ndoi bururi hari metagwo external aggressors external aggressors ri ntoguo ni kula wetagwo Israel na ndo marahurana na Hamas ru na ona Iran mari ona issues na mundu etagwo Benjamin Netanyahu bururi ndo higo ikaraga ati uri nigu ari mwene murera gutunyu handu hetagwo migingo na marigwa rimwe ni mukoda hare Sumali hare ngo mai metagwo akono anathoma uhoro wa mai tugithoma uhoro wa watho tuthomithagio uhoro wa mai territorial waters citu hare igereire ni kuya andu makenda ku mai maitu so kira ndukoragwo natho imwe defined na igya undefined so akwa kuri mundu wa information yothe igi uhoro wa maundu megie bururi security ni mundu ucio na nikyo tumaga heo gitikina ni muno thiini wa nyamu etagwo National Security Council tondu input yake ni very key ona kuwa rathia ku motivate staff ciake kana aruti wira yake ni mundu ndi kana wamenya ta president yathiete handu ni jiwana thie ndi kana ta twari kana wa ICK tondu ari ku hingo Bishop Charles Kagoda akirita ndari ku na nigukwira mokire makiamba makioya kanitha na no itia hunjia moka ma position to hari othe tondu gikiro kia president security ya president yago nene muno na matiokaga hingo at president yakinya gutiokaga muthenya yo president ya local security ukora ugitutathi kuitha tuna magascan environment na makarora maudu na president yo kama akomeketa kinya maudu magi ona njado audit ni mutamenya kwa ukitona nyamu cia kuraka kwena nyamu citagwo grenades na andu na kakwena mundu na mushiga within the president ya president yes todo wase nugu nake mundu wetagwo CDF akoragwo hana information yothe tondu nekyo thirikari ni ri mitaratara yayo ri nakoragwo akimenya maundu megie ugiteri wa bururi ukinyite ku so ni mundu wa bata muno ni gikiro kiiguru muno general ni mundu munene muno na ni umwe bururi-ini one ni ndakwira ciugo icio ndakwira he's the only person who can hold that position hold one person at a time na no wori mahiga matanurukio mau ni ma CIC at least did ignorant na nigetho kinya level ya gutuika lieutenant general nigetho coke gutuike general no nginya koro we commissioned officer dogiria we kuria acha ni kiro nyingi ndigo guthomithia muno guthomithia kuma na hathe hanini tuli mundu etagwo lieutenant mama bitaka lieutenant pronunciation gukirikana kuria wagithomeire kwa githomeire kiria polling station Gamo Academy no hagena thina no ru ogikwa githomire cukuru group of schools metaga lieutenant ucio mundu ucio arahudigite giki nigatho twika lieutenant no nginyo course avite miaka 35 ndienda tucoka na uku kwa second lieutenant ndienda tuthie na uku rogo lieutenant ucoke twike captain no nginyo course avite miaka 6 na in charge of 50 officers no igwa ni hacejia in charge of 50 officers twika captain ndu ucio ni captain kwa mahututhie major ri ne officers marahudigite kiuna makoretwo mari utungata-ini for 8 years na ni maini for hari kindu gitagwo decision making process like major ni abiria coin for in decision making process to mahututhi hari mundu gitagwo lieutenant colonel to my neighbor ni lieutenant colonel kuria gikaraga no gicana wakigwa ranks iria ngire nacio lieutenant colonel Shasha mulata kwa muno aya ni officers magikorwo mari in charge ya troop ya jeshi magana maigana na ni one star ni higa rimwe lieutenant colonel to mahututhi hari mundu gitagwo colonel
na masava gata staff a Kenya Defence Forces na mundu ucio no nginya korwo ni athomeire kindu gitagwo Defence Staff College nigetha qualify gutuika promoted na rank yo ya kano riu tuke kano ni mundu munene muno mundu munene mundu munene onda gutikire na ngina guku nani commission tukinya warrant officer 1 warrant officer 2 mamona riu tume hari kantu hari mundu itagwo brigadier nigetha tuike brigadier ri no nginya ko savite miaka 12 no konania utungata wa gikiro kia iguru muno unyite uguo ndukere ni mahiga maigana brigadier tuguthie ngwicira akora ndare aheo mahiga meri ona ke ngwicira yona riri rimwe tuke mundu itagwo major general ndirikana mundu itagwo major general Agoi ora higo 1998 bomb blast ni ndare ha South ndare college githoma Kenya College of Insurance 1998 we are talking of 26 years ago wale form 1 wetaka ala mtoka mwaruke yeke 98 ya white hawa ndo makawa ndete ya gutuko gatire mundu gitwa getheji major general ri akoragwo ari in charge wa promotions ucio no promotaga military officers na akoragwo ari 2-star major general 2-star na he can be promoted as ni mundu ukoragwo ari na responsibilities nyingi gukira andu yage na guku thi turi hau hage na turi na bengi matikiraga gikiro kia major na hinya muno kaige makorwo makiritaya aikinya major tigaru nginya brigadier nginya kia major kaige makoragwo na no kwa jeshi kuri maundu mangi itagogithie muno tondũ ndikire military officer kuri handu kungikinya ono ritae utakinyitie miaka yaku ya kuma wira-ini rugamiro hau ndatambe tukirie hai handu ngerita no takinyete miaka yako tambe tukirie turi hethire tondu no akimenya tukire wa rugamirire ni andu aria makenjeragia na ithui nenga tukona gia kuri hondo turi piolo-ini next month ire ona vaidai ya my colleague ko no tari mushara next week thank you muno thindi wa studio tena mundu gito Dr. Paul Kifyo turarora horo wa bururi ugicaka ya gikukia General Francis Omonti Ogola hamwe na maabitha ange abiraru aria marakwire mutino-ini wa ira muthenya kana mutino rari kuria muthenya wa ira kuria kurwitagwo West Pokot muhaka-ini waguo na Elgeyo Marakwet nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraya no ndathi na mbere na kwamukira ndumiriri yaku ya macakaya. Thutha wa makirimado kwamukira title kuma Imara Lands riu tukureheire Ziwani Beach Gardens Malindi haria Kasuarina 600 meters kumarami ndagika ithatu kuma Malindi town kurigicĩirio nĩ mĩkawa mĩnene hakuhĩ na Watamu Indian Ocean View Watcher 2 50 by 100 cash offer ya 750,000 Jumamothi ĩno ĩkabukigia 100,000 obokio kuona buroti na kuo Peakview Gardens haria Edana ndagika 10 kuma na Nyuki ohute Edana Rumuruti Road 50 by 100 cash offer ya 250,000 deposit day 50,000 twina mega open day Jumamothi ĩno hura thimo 0717 444 333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote. Wemenaga niki wanando aria ngimari mbere waigora makunyenyaga makiugaga nduri hakiri makariganirwo angikorwo nduri hakiri gukorwo ngai akwendete ni tondu wa kwaga hakiri. Dial *487 *3# to get this song. Ikio na goko ikio mwana yonge wewe ukigeria nita shosho ena spices nyongerera shukari niĩ ndatinda ngĩkũhũrĩra thimũ ũkwagaga kuoya nĩkĩ no ĩno ĩ mute thimũ ĩ mute no mũrango nĩ mũhingũre andũ no matũthikĩrĩrie ũũ nĩ atĩa vi ũrahũrĩra thimũ maita 8 Jukiwa General Agencies Limited ni aramatio tonga mega tuna uigirĩrĩki munene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881.
Iwega muno ni ndu wa guthina mbere guikarana thio na makiria ni nginya ni kundumira ndumiri ira thina mbere kundumira namba itu SMS ni 22488 nyabe ngumenyithie ni ndu wa maundu ngi makoragwo mundu akenda kumenya ura kurathi na mbere. National Security Council ikoragwo na andu mahana ona ni kuri imwe ikoragwo na president, deputy president, chief of CS wa defense na CS wa interior. Iyo ni party imwe ya National Security Council. Iyo ikoragwo na prime CS na CS wa foreign affairs odumwe na attorney general. Acio mario hau National Security. Acio angĩ nĩ munene wa biraro taru tha ici arari mundu gwitwo Francis Ogola. Yes. Munene kana director general wa NIS. Tha ici kwa ihinda rĩrĩ etagwo Nuruddin Haji. Hena mundu ũngĩ wetagwo inspector general wa borithi. Onake akoragwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo na nĩ gũkoragwo na mundu gwitwo Monica Juma, one advisor wa security. Koguo ndio kugwa National Security Council ni yacemania, andu acio ni makoragwo magicemania, magaikara thi makariria maundu megie uhoro wa gitiri wa bururi. Wira wa mbira rukoragwo muno kugitira mihaka itu na gutigirira ati ni kwaga external aggression na tahendio kwina maundu maria thirikari mbira icogete gukorwo ikiheo. He kindu kingi ndona twagirie kwirorera kana gukorwo tukirora wajira ati kure kwa jeshi kana kure kwa biraro discipline ikoragwo ikindu kire gia bata muno nikio kimatongoragia. Ndakwira bwana Githiji na ni utungata you can't compromise on discipline. Gutira yes. Do discipline ndigo ndakwira ta military officers. Military officers are the most disciplined people. On any person na tani mojeshi ne jo ne marigi. Na marite yo muno. Na hinya muno igwe mojeshi agithia kirwaga na ku kienyeji. Kana igwe makena maundu matari mavata matari magitio. Tondu training yao ni very thara. Na ne andu makoragwo makihururi bururi wao na gitio kenene muno. So ne andu mari agikiro kia iguru muno in terms of discipline na mathomithagio gutari itheru. Na ni mahete kindu gitagwo lungs niguo ndakwira lungs gitio muno ona munene angihitukira haria more than almost 80 meters away from 100 meters omuone ni wonaga no ginya arugame attention na if possible amuhurire tharuti megitio kiri iguru muno na matiria makiarangagio uguo ati maragia miario toro igua ati shushu na guku gutire mehe ku maragia ara kwa na nwi ungitwa kurora military itu tukanite all the tribes in Kenya ni kundu matakoragwo na ubaguzi ni andu mendanite ni maikaraga wega ni mari na gukirinya mucitagwo battalions nyingi muno jeshi ni kuri because there are so many formations in the military. Na utogo na niyo itoka jeshi military magani tuma ita matatu mashone jwe niyo kiyo na jigiro gethoma kinya haria utikire Kenya ame so utikire metako na niyo Kenya nafi na utikire Air Force acio the ne jeshi ciothe na itio ciothe ikoragwo okay ni marehe ntaitio marutaga wira utiganite na kwa jeshi kuri all the professions na begwire oguo kwa jeshi kuri engineers ruta kuri igwa school of combat engineering acio igwa infantry ni jeshi reithia grathi uguo ikuite hiyo na dotono acio mathiaga uguo ta thuraku na uguo age na oraigwa school of acio combat ni ifaru ifaru icio onaga ihana ifaru icio ona igithio uguo higo ya brigadier kafugire ndakyo kidogo na aya maina ndukio anafe ndukio nikyo maikaraga Mombasa kuria kwena maina okay makire kundu kuingi kinya gukwa aficio no makire kuo no makoragwo ma train to in every field kuri madagitari very serious they no kwa jeshi ta uno ngithi guku kwa hospitali no ri haha ndukimewe bagathi ti bagathi okay beta bagathi ate aje aje kyo tago ita kwa memorial armed forces memorial hospital kuma ndagitari makorwo mari military ni ti ate ni ndagitari aya na gukuja ugithie ucarie engineers afarafara ucarie mechanical engineers ucarie engineers civil engineer all the electrical engineers maihuire ku ugicaria andu aria moi kuhurana na haro cia moko tai kundo ici na andu maihuire yani all professions are within the military not andu mari fujo ni andu mari gitio na ni mahete utongoria wa bururi gitio muno na ni hinya muno uigwe makiaria miario irathie mugaru na thirikari undu gwenda ukira githiji wa jeshi na ni undu ukikaine thiini wa thino ya Ngai ni andu kinya president ona ni amahete gitio kingi muno tondu undu iyo gitiri no ria mungiringithio so makoragwo na harmony njega muno in terms of their operations na well coordinated na kwa jeshi rigwa ukigana kindu gitagwo confusion of at responsibility overlapping of functions there's no overlapping of functions tondu chain of command iyo ria watho mathiete na hierarchy ya wathani ikoragwo erikiria kuri yothe na riu kuoguo ni andu makihekete gitio locally and abroad tukiria na mbere kuhena ndumiri cia macaka ntukwena ndumiri cia macaka ya kure mwena wa Kirinyaga tondu the two soldiers era marakuire mareto John Kinyua Muriithi no akurutwo Kirimunge Kirinyaga na Rose Nyawira no akurutwo Kagio
Kagio ndigikuwe na kirimu ndigikuwe family cia andu acio kuria mwana wa Kirinyaga tukamera pole sana na ndona welo ni CEO wa Olinsako tugitumere pole Mr John Mwangi Gathiga ndio ari ku no koragwo ari CEO wa Olinsako angucio nake ni muthomio nake ni muthomi by then ari masters na ni CPAK na ni member akalagwo ekete kinyamu itagwo atiri akalagwo ari member wa ICPS certified public secretaries ni muthomi muno riwe nake ni akorwa njira by then watawaruta ciugo kanua tukira andu acio kumana ku pole na ciangia bururi pole na reke ngwire hari ndu ngwenda guconnect mbere atuthiite nigetha njuke ranki no ngwenda gukwira mbere atukinyete hari jeno no horo wa retire ri ni ngwenda turore horo wa muthuri thiini wa mucii tondu ona tutigukiherera biyo muthuri uyu etagwo general ari muthuri gutiri undu ukoragwo ri muritu thiini wa family ta muthuri kwehera na nikio tukenaga wa mbere gitumio na giakoro na no amia twina mutumio very senior kwa jeshi ni juu no ni obiro no ni DC ni ucio tumeta IDD camp ucio no apre ucio ni rakora no kuri na atumia mathita makinene hagio muno kwa biraro twina mutumia uri wa gikiro kia major general na niwe for the first time ucio no wari mutumia wa mbere na gucira hiro mathaga macio ni the fourth president of the Republic of Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta nyambe njire athuri u tondu ona munene witu wa jeshi arakire muthuri ni wega muthuri agathiaga akimenyaga atarire githiji ndio na family yaku ri guthina gucoka ukoragwo moko-ini ma Ngai onake akiumagara ira arathiaga acoke uria wanakorwo ri mutugo togo nyumire gwakwo umuthi njoke na to nginya njoke so ni wega kinya muthuri akebangaga maundu make muturire-ini tondu any minute ine hoya undu wothe no umire ihinda riri othe koguo ni nyenda kwira andu mundu agakoragwo ari awe ati no kugia na kindu kingiumira katakati-ini ka muturire wa mundu na ni wega muthuri gukoragwo ni wega kwiraga mutumia waku githiji ni ndi broti haria hetagwo Nyari ni ndire ne kuga ndirauga ne ndi broti mundu haria hetagwo Kireni hakuhi na nyamu citagwo primate na kuga ndirauga ndire broti no ndingikigea ti crime ni ndi brati haria muthaiga ukauga kuria indo ciothe ire na kungihoteka tiga kuhitha mutumia waku indo ciaku ciothe mwire ici nicio title na kono kuhotekio na makiria atimia aria makinyitite wega aria mera gwa kirikanio gia thimo thata wanu ri andikwa title icio na mutumia waku citagwo joint imwe itweke jointly owned to ni kugia na maundu mangi tumakinya mucura rugamete twike wa guthie koine ina hanini kibesha tuke horo wa hari undu kwenda kunjutireza tuke undu ungi kwenda gukwira ni horo ria tondu umuthi tukai kwari horo wa kwarahura na ni wekaga mundu ni kuhutio horo ucio undu ucio ni horo wa uria honge cia ugitiri guku bururi-ini ikorwo ikiruta wira na gitio kire kunjirite tuhetwo mbiraru citu ihetwo na makiria ni horo wa andu acio atongoria makoretwo magitongoria kumaria Daudi Tonje atigiria na ndamwonte akiaria na ario kware muoyo ni muthuri cio ndimuhete gitio muno nigetha uko report ra faba timure ugire ucio ni waugire mundu akinya miaka 64 ri munjeshi ri ona lankire kundu kanongererwo tamu na nenda akuongererwo tamu ne president uria wetagwo Daniel Toroitich Arap Moi niwe ugire atia ndingikorwo ni muthondeki mawatho maya na njoke nduike ni wa mbere kumafunja nikio hetwo gitio uguo kwa jeshi he so respected ni mundu ndemayagira ara manakorwo ku Mohamed Mahmud wana mara ingi muno na mwathathe ndarakire guku na rangi no ni muthuri watigire asset kindu gitagwo mawatho mega muno nijiguire mugithoma thiini wa magatheti mauga atire gutiri handu constitution yandikitwo ati we akauma guku na akauma guku no ni hari kindu gitagwo the grand norm in law tagwo the grand norm tiga hau murauga akiugo gikibura mwetaka na kama ati kiundu gikinene guka kinene muno kinene tugena relaunch ya Rasmatas gikeria ukigimwongera ciugo nginyanya wathomire nya ciari nyinge no wathomire nyanya iria inya tu gwire ati mundu gitwo githiji hari kindu gitagwo kiwatho na njame wakiri wakwa senior wetagwo Ndegwa Njironi ona grand norm ni kuga atiriri ni kuri maundu maria metikirikanite ki mutugo na ki unduire muiguanire na undu ucio ni thiaga hakuhi ukoyo gatwika ta watho tau no gwire gatiba I'm a lawyer by profession also no gwire gi gatiba ndikabaga maundu mothe na nikio ri muthiaga kinya ukona jaji ni a confrontwo ni cira fulani thiini wa igoti na tondu ndu ucio ndu wakorwo wikikite ringi mahinda mangi na no nginya cira uyu tuo ri na wetugia na kindu gitagwo atia itagwo case of president president kuga ni undu mugeni woka riu na wani magina kindu no ndu ricoka gokofia ru thiku cigoka tumetaga na githungu hari ciugo ira tugitumagera itagwo authority undu wothe ukutagwo thiini wa law tau na Ndegwa Njirũ agithi gukuti horo hamwe itagwo Mackinotton kana kuti mundu itagwo ta Stephen Don makire watho-ini ni ukoragwo witikirikanite undu ucio naguo kwa jeshi ni kuri moria Daudi Tonje arehire na ni muhe gitio muno he is retired officer but is very respected in the military tondu wa maundu maria atigiria asset na agithondekera andu otoguo muthuri urahurukio tagwo King'ori Mwangi
kule mundu atigiria thondeka na ngigwa ndathite mathiko make no kurikana kingori mwangi ura wari PPO ndamurikana hari muthuri munataka ko muno ni erega kuhuruka ndwari mathiko na Mr Douglas Kaja Deputy Inspector of Kenya Police Service ari kuna ni aria kiwa maundu maria kingori mwangi reforms iria kingori mwangi atigiria rehe igutwa ikinagirwo ni borithi kinya thino ekaumu nake Daudi Toje General Toje ni arehire maundu mathaka muno maria mararumirwo kinya muthenya wa muthi ni jeshi cito na jeshi cito itire confrontation niguo ndakwira nikio mahetwo gitio muno thiini wa thi adero Dr. Kamau wala neti atiriri KDF are my neighbors ndio hare hao hare KMA Kenya Military Academy arajira na huwezi ona anyone amekosea they love peace ndakwira gutihingo muje cia gagucogotha iria kwira have me God with them a little bit na ukimkosea they approach you very polite and low tone matisha utaga mwalimu amwe wakwa athomithagia form 2 etagwo ni hundu munene ni mundu munene he has actually ari gikiro giki ngwicaru ni higwa re brigade kana regi kana etagwo Mr Alex Kilagori akoragwo battalion akoragwo 78 battalion Isiuru ni mwendethia uke mugeithia utire hingo mujeci ga confront wa bio menyo there is no single time mujeci ga confront ono githie kirafu-ini tondu rimwe makiria andu makinuka kuria mainukaga ndungimenya ni mujeci taona ndi mundu etagwo Mr Kanguru ni mujeci hakiria icio haha girigiri Kenyatta Barracks ndungimenya na ni mahetwo kindu gitagwo restraint ni mari nyamu itagwo na githungu restraint nyihia muraihu kuhorera kuraihu tiga to gundu etagwo mathiama tona agia tubeca auga ukaya mutigo twenderia matire bunju eho na ndungimenya nani mujeci matiki okirekea mnajua mimi nani ona matina they don't suffer from what we call big man syndrome for information no gracia maniri na muthuri uyu ohurukete ari casual na utukana hinya muno agithia ari wiki ndongira mumenyire handu mathia mari andu very silent and very cool na andu mekuaga na gitio kiria kimagirire so we have lost don't go let to garant I can tell you that we have lost kindu kia bata muno a pile we have lost a pile a rare gem a rare species of a human being in this material existence mundu avatana mundu rahe tauna kwa mara tugithomaga magatheti no tugithomaga ri nyingi na mutige hotire gutenderi itigitendereka cia mujeci tutauna kono urio kumana wa ciari umwe maoma nake we adida tutitha kuruhana handu you don't know where ona jeshi maita manini mundu rutiga ringi na ria ona ria thi bado aria mari na ngukutumetaga ria amwe metagwo non commissioned officers ri matikoro na fujo ni andu agana ni andu ahoreri koguo ni tukiuge bururi ni uritwo mundu number 2 kuma hari mundu wetagwo general ri tumetaga lieutenant general no cio nake ni the highest ranking officer in the military na kona mahiga matatu na kwa jeshi ni gukire protocol cia kinya promotion na tonia major general niwe urutaga ira promotions yeso ni urutaga ira promotions o mundu rari kindu gitagwo job description na job specification tauna gukunega tatuke uko studio ri dinoko uguo ni kuri mitaratara ro turumagirira na nigetha kija mwite mundu ni mwambaga kumenya kana mundu ni mundu ngituhuka atume tugie na nyamu itagwo libel kana defamation thini wa studio citu to ni kwendago nikio gindo tabaga kira nyamu itagwo disclaimer we are not military tutirari maundu ona tukwagirire kwariria maundu mangi mathuri no rutondo ni ukire ri twiga tuweke atia na niguo ndege na tugerie kuhunyira tondu kwina andu experts mangi thank you muno so we must take cognizance of that fact na ni ndaga tondu ni njiraga andu tawe andu maigua mundu eto ndagitari kana professor mageciria oi maundu mothe kuri mundu wathomeire ritho haha rikio matu na ni professor ni andu meciria ndetwo professor kana ndetwo professor githinjire ati we you don't know everything na muthenya uria ukokira wicire ni we maundu mothe that is the genesis of your failure kuri kundu thiaga ngakira uguo ngire kikwario ni kinyarira line yako ere hutio kuri mundu ngikora ngita haha tondu angimarugucio rwa base ndangimekuja andu ragira utakeimba I am very happy with it. Wabile kila nyamu itagwo ari nyamu twetaga ri na jwe kafiet kwamba kuga ithuwe we are not security experts na tweka nyamu itagwo detouring no go digress we have digressed tondu akidu itagwo emerging issues na maundu maya marokire ru muthenya wa hwai na no akiona president yarari na andu athe kuria nyumba nene yake kugo tukiuge ati nturamenya mundu ngai ekete maundu make bwana githinji na no already wire gwatangathwo ni mundu etagwo spokesman wa thirikari tagwa Isaac Kamora andu matige speculation andu ra mathukagia maundu ni njui ugithoma tondu ni masters ni ukirikiti ugithoma ri hari kindu getagwo communication niguo thini wa communication tago tidake tugimetora process kuma message na decode na kwena encryption na andu ri hari kindu getagwo distortion ni hari andu mathiaga kwa tauge thiji no gutume na statement ya ciugo ithano no uri uranginyirio kumunegera statement ya ciugo 25 riu kiria information ile kwenda gwekinya ri ni twikire completely
distorted kuona ndigukinyira mundu na njira ya yagireire tukiuga andu mareke mundu maikare uria mahana twitike uguo niguo gukihana na twire Ngai akigitire bururi uyu na he president witu thayo na deputy president na tukire bururi ati Ngai ari ogiteine na mundu no makwagirira mundu gwitwo Mwalimu Jago ni egukwiroragira na ni akena muno na hare kara kamwanika wiga ati ni university ithano kurikira tikoingatwo thengio muno tondu kamukenia thengio Mwalimu Jago geithia Dr. Kifisho na toguo auga Jorie andu matige speculations na maririkane family cia acio makwirirwo ucio ni mundu gwitwo Zack Maina ekuria Naivasha mundu ungi ni mundu gwitwo Kevo producer ni producer wa nyimbo aranjira rest in peace general na ngeithiria Dr. Kifisho na ni akena muno ni ndagitari Kifisho na ngukwira tondu mundu eraga mundu hindire muoyo hindire oraria ri andu no mwekira mundu agenda kuma kuri we no ni njoyaga uge hari muthuri mwengine na turikie governor Kevo Taitio utakaona kigina ndari ona ugithi wake gucokota nyuete cairi ndo ndari budget yo ri hari muthuri wa njeri Kifisho ndamba guguthikiria mbere ndiguete tawete ya tondu tori mwitei muno muthuri wa Nanyuki na ari muheci mwetagwo muthura no ri ndaikarire ngioya kanyamu ngiambiria kumenya uria waragia Kifisho ri ndagire gukuona uguo raria ngiambiria ku point ciaku na ni undeithie muno mundu ugaga atiriri life is a matter of choice na ngirekia life is a matter of choice na njiraga andu between B C D between birth and death kana destination there's a letter C they are the choices that you make ogegathi muka wetie ngima no curu heo ri mundu heago muturire umuheaga kiria wetia niguo Kamau mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho twinake haha na nikurikia turarike tondu mathaa maitu ni mathiru tondu na kimuri meguthi na mbere na kurora maundu macio megie gucakaya Francis Ogola na megukorwo na security experts ene ndo maundu megie uhoro wa security koguo riu hindio ni meguthomithia maundu maingi muno megie uhoro wa nginya niki kingigoithia ndege ikoragwo ihana atia ta ndege teno iragoire ihana atia yakiirwo ku maundu ta macio no thiru tukuroraga riri na njira huthu tukuhunyirira tondu tutikire experts exactly anemwa keshira yaga mwena Dr. Paul Kifisho audio radio rere John Gathige CEO wa Sako na members yo magaithie muno aria mugucamania muno mera tukinyire ha o hau ta hiyo ni njaga na thuti ungioka kwa Olin mundu acajagia uguo kwira atiriri tire itari kigina riu am well funded thank you muno katurikiria hau mundu gwitoka mauge na weekend njega tugacamania naye hindi ya ngogoyo na microphone yaku ndiraigwika wega koguo ndikwenda warie ringi ukurikiria hau thengi muno mundu gwitwo Professor Kifisho ni ndwa gwitikira guka na Friday ringi ngai tukinyerie tuthina mbere no horo turarefangita wa kwariria horo wa thuri kwarahura thuri thini wa street mwana Professor Kifisho tukirora horo wa gucakaya gikuo kia mundu ugwitwo General Francis Ogola munene wa mbiriro cia guku bururi-ini wa Kenya na maundu macio no meguthina mbere kwaririo nginya tafari-ini yukite ya kimuri na maundu maingi mukuona maigi horo wa jeshi na biraro na andu acio marakuire magigitira bururi tondu no wira-ini marakiri ni ndarikiria hau ni tukona naye muthenya wa Jumatatu ira tafari ya Inoro rucini handu ni akama gwa Kang'ethe handu ni hakuru yothe ya Inoro rucini tidia wega na tugakira acio magikwirirwo poleni sana.